Yes. Nakura ka breeze. Akwira producer ri. Twahota kumukora Hell's Kitchen. Thikũ ici Ngai aratũtũmĩra producer o enda. Na ndoni etamaka uyu producer ri angĩingĩra kanitha ri ona hatirĩ bata wa gũtinda tũkĩmũrĩrĩria kũingĩra ko nĩ wa harĩa praise and worship. Oh, serious? Haya. Rwĩmbo rĩka gũkũya ngĩigua ciugo nĩ aramenya ciothe ona nĩ kĩrĩkũ ekũingĩra nayo. Jesu nĩ ngwendete wekendo wakwa. Jeteria producer athiĩ na mbere no anga kũringana na ũrĩa rũhuho rũramũtwara mbere. Tondũ nĩ wambire kũngwĩra mbere na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere. Hamujambo mahali popote mlipo. Good morning, good evening, good afternoon, good night. Nani analala? In case mũndũ wakoma rĩ. By the way menya maũndũ maya ma mathaa nĩ gũkora nginya ndũmũ. Wewe si no urakoma thaa ici. Ndarona kwĩna rio nĩkĩ arakomia. Yes. Mũrĩega? Kũrĩa guothe mũrĩ. How are you ni? Mwĩ gũkũ Kenya. Ũmũthĩ twĩna breaking news. Hiyo ni gani inakatika? Today we have breaking news. Isiwe kama ni ya Orkara. Kuna habari tutavunja vunja. Ya Orkara ule. Imetingiza nginya urakora andu magikena mena kabukenere keho. Oh my. Gwesiria that vibe is here. Yes. Yes. Habari yenu? Madha, habari yako? Bacha tumsalimia akiwa wa kwanza. Unajua alitoa Irani. Yes. Madha wewe mwega? Salimia yeye. Sasa hata kabla aje msalimie ndo ndame adhaisi hili. Frida, Jambo, Alice, Faith, Caro, Nancy, Elizabeth, Joshua and Jane. Who else? Tabitha. Who else have we left? Fidelis, Woza. Regina Davids, Woza. Regina no geithirio wa mbere tu no kinyage wa mbere. Asa direct horo ka mo. Andaikiria Joshua link. Nimemlink. To korwo ni hindi anerwo. Sir, we need your attention. We need your attention. Kana ona kene good night. Okore attention. Toka monyita ugeni. Yes. Theni wa Abishai City Gardens Malindi. Na dire woika ni eno gari. Yes. Na COO Elder na ni mediator wa Embattled Household. Na ni COO Parodi mwenyewe. Wagithio ni Tare Nyakanyaka. Na huyo Nyakanyaka ako na maneno. Unaona vile ananitumia tu salamu. Ai Nyakanyaka. Na wagithio ni Fidelis, mambo. Ni wagithio ni Wangoi Ndongorecho. Kweru atia mwanaitu. Kama kawaida Regina David ndiye kinara. Ni araika register wega. No ginya tongoria. Abo mukinyerie ndumereri ndihutetie bebe ciake. Indo ciake ndũngĩhutia. By the way no amenya ira Alex ni arandumanĩire mukana. Ni kuona ukijaribu kuingia huko. Ati ti ukaruta bebe ati ugathiĩ. Mwĩtage Njogu. Acha ikitu mwite Alex. Nigetha ũgafeel ti mũndũ nigetha ũgafeel impact. Na nĩ hana gũkorwo mũndũ mũtungu mũno tondũ ndũngĩtwa Njogu ũcoka kwa ũtarĩ mwĩrĩ. Most likely ni bonge la mtu. Hi Eva. Anyway, good people, how you doing? We are here today and we came very early. Yes. Because we want to make sure that you enjoy enough time. As opposed to yesterday. Yes. Whereby we were not aware that darkness was going to come very early. By the way, no amenya Kenya turoreta kurugia ithaa. Turenda he ithaa rimwe turenda guteanĩria. By the way, kuna vile kuja mapema. Hatujazoea hivyo. Rĩu nĩ he ithaa tuguteanĩria officially. Nĩgetha tũrĩcokie thutha. Ketuge maundu mothe ri. Yes. Maundu magirire. Tugathie na mbere na kumucokeria ngatho. Yes. Ruria mukoretwo mutwamukirite ithuĩ twita kambuni ya Pecheta Properties. Aria ni endia a migunda kundu gutiganite guku bũrũri-inĩ tukoretwo na migunda Nyandarua,
tugakorwo na migunda Kajiado na Malindi na ngiuga Malindi ri nikuo twambite hama kwa ihinda riri na nikuo twikire kipindi niliwaambia Chalala Salama definitely kipindi kiria wacererwo tukanaige ndwerirwo kana ndwakunyeirwo ni murata tondu Regina Davis ndini akunyeire arata na makayukia uhoro uyu mwega no mere twina mohoro mahi na hi nie ndirenda kwamba kuma preemptera Toto kuma he mohoro mahina imaikare hu mitambo-ini. Ndenda kuma signal toria on kana maraheanaga signal. Oh yes. Makauka hata tukira GOK kuna kwenye tunaelekea. Oh yes. Hata tukivaa viatu za GOK kuna kwenye. Tunajijua, tunajielewa, tunajifahamu. Ruguo nekitie udota keu. Ati netwe wewega. Ona moto he gasi, moto he irantu, ona moke na totaro netwe we. Gakomera matres ya GOK. Gehubera ke dufe kia GOK. Yes. Garuga chai na gasi ya GOK. Ona iratu ngekira cia GOK. Doesn't matter. Ona mukadu mira fea ya GOK. Nekinye. Nonde kinye nie no ni enjoy. Yes. Ni oni enjoy. Yes. Ate nie no ni ole ya Wanjiko. Neni Wanjiko. Na nini ndina uga wa mwiso. Na nie no ni Wanjiko ole matuire wagio. Mutigoka kugia na gasi na indo icio ingi ciothe. Tondu ni ndibangite. Rie ndirona tari ni kuga Wanjiko cio ri araugaga ni kuhorerio ndirahorerio mitange kweria yothe ngoretwo ngigererio ni kundirikana marandirikana riu ni kuhorerio na nie ni manjeterere tondu ndahorera arakiaria akiaria ri kumwe ni turatheka na kumwe ni turarira naguo na njira nguhi ndirona atiriri mundu egutua matua ni atua Kariu Karo atua matua Mother atuire matua kiuga ni ngojeni don't touch mutikainainie wavu na ndireka no menya ndirona tutare jokes yake njira no ngari we nyone ati ukiingirithia kuu ati ni kuruta mbembe ni guka na ndirona tutare ati ndina kirori ni guka njugi ndirona atari ithako kwa serious in fact ni ajikiria bisha airport ni ndiraugaga ni jokes airport as we speak ni ndona uru gabisha gake korwo ndumira tha ici akuite bagi na no ni aguikaranga ndeke ngwire ndamuthimira ri ni ndona uru ti matuko eri ni ndona uru tondu ndiraonete ndiraugaga ni nguona cia githii ucio airport na bagi ndiraugaga ni nguona cia githii no nikenjiganire ena bagi 1 2 3 4 aka ni ga aguika ngingo Negeda t-shirt ya yeru. Atiristi yore. Yone ya poti ere. Maho ari. Dubai. Se? Dubai. Maho ari. Ni marona niyo tikanu. By the way, mother akora kwa siku. Mother. And very serious. Very serious committed. Serious committed. Okay. Serious committed. Yani serious good. Committed. That is not your business. Just to know me. I'm the one investing. Washana na wengine. Odali modo. Asa arauga. Very single. Arauga three. Not your business to know. Your business is to know me. No, she's very single. But twende ninye ndagindo cio niguku ni wega umenye platform ino ni neanite Nyabu Flow kure UK thutha wa guka tabarira haha arutire mundu haha na umuthi uyu ni arutaga wira na akanyandikira barothi riria ndokite hindi ya nyamu ciakwa cia Savagara muthuri ndarutire platform ine yaku na riu njikaraga UK na mwana wakwa na muthuri koguo boka haha igikarehe mundu wone vio ni muramachi njoria Kwe kugata kijana kafa kwe yari. Yes, tani. Yes, toka munyito geni origi. Abishai City Gardens Malindi. Kuria turamwendagiria. Mugoda wa eka emwe 37 na thini wa icio ciothe ni muigithitie na to kuigithia mukaigirira mbeca cianyu mukarikia kuriha na aria angi memestaraini ne introduction ni hana to guthii uguo breaking news na ni ndire nacio nie ndauga nie ndina mariboti makwa na ma investor mari teraini investor Regina investor Joyce Njeri investor Wangoi Dongo investor mo nito mena igira ndege no aga wifi aiko ndari haria first class na yuri
ati where can we plant avocado? Ne Joyce Jerry. Ne toga kuonia Friday. Kamu. Mata ukinyana by the kwa batago kore mwe na matha. Tondu matha ni njira ndege ya guka Kenya. Meaning agikorwo akinyete na akwa akinyete ri na tumwendithirie thabari njega. Akiland. No to make sure mukana uko na Joyce mamenyane. Yes. Na no agithio ni Vicky. Dinaria nake. Dinaria na Vicky. Ni maundu mari. Na ndambia kumuiguira tha. Asa ukuona niwe mwetie kana ni Vicky. Ngoina ndina tha nyingi ndambia kuiguira tha. Asa we abotike kwanje kunyona rwimbo we niwe muhitie kana ni Vicky. Ithu ari turi ahia twi nake gutiri urethirio ngi. Gutiri urethirio ngi. Baba kwearia. Riu ni ndiragua ngimaka. Wathani. Baba udirikane. Ati waiga tweku. Twe Abishai City Gardens Malindi, and by the way tumesema city imebadilika ikawa Abishai International Gardens. The reason as to why imebadilika ni kwamba wawekezaji wengi wako ama wamo nje ya nchi. Yes. Yenda riri. Yes. Ndenda ndije kuira mwena omwe. You are bracketing. Ngenda ndije kuira mwena omwe ri. You are bracketing. Ogana ubio ri. You are bracketing. Na jogo kio. You are bracketing. Ndizo gokana haha. You are bracketing. Ngwene urite kuira. Tondu ufatie guthina direction of the sun. Ngetha ndukaire. Naguo? Very good. Na niwe wega uguo. Ndirona ici breaking news anga ni uracithio ugiaci break uguo. We ni ki? Niko hapa. Yes. Kagithie kuraihu atia? Uliniambia nikupe space maana ni kama naburuka na mdadat na kutoa. Hapo ni sawa. Hapo ni. Riu ri. Mahaha International Gardens. Turambethire international niki? Tondu gicunje kia 99 gaturumo 132 ni aigithia akuma nja wa bururi na riu tigo COO oigithitie ari guku bururi-ini na turamwira muira taito yake yume akorwo aigirite ndege na ti ndege irathie Mombasa tafadhali ona kabothie Cameroon kabothie Cameroon uigire ligi yo ya international tondu riu ino ni gukuru international ningugeria ndio nani ndoneire mugondo online international na ndawoneire online ngigura international pata ni wonere online ona producer angewonera online na agure no a diaspora producer ndina nganja nake tondu ndirona atiriri wira wake munene ukoretwo guka na ngunia na kibeti agekirwo mbembe na ndare aria taigwe jogu arauga ngegwira atiriri New Jersey tumefika ngai hamwe na nywe yani murifaya camera person inywe make haha ni hari ariri anyitire iburi ngari ri camera riu no ngari kwana ihenya muno era ndwaya koko gwetirwo international niki goko gwetirwo international tondu aigithia aingi aria mahimbiirie mubango uyu witu wa wendio wa mugunda wa eka 37 moime ni a Kenya aria menja wa bururi na mundu uria tari wanja wa bururi ni COO Farodi na riu ri turakimurwa na ritho ria turamwira tumwethere kabisa ona kabathie Cameroon no potangegeria Azerbaijan guku munene wa bururi arathiete ndio wega ihano ni gumirwa mafu-ini no ni ndaigua kugwetwo tene Azerbaijan wegeria kana Kazakhstan geria Azerbaijan sounds a bit better ugerie ku riu ri nigetha wagithie ri mubango uyu ungiuke 100% no ngari nuona watigwo wira utu ndame no gutigwo kinderia andu ndikoragwo ndi diaspora ngagura wi guku koguo na nikuratha ndaratha ati udio uniachie ofisi ya shamba kwanza tukadirikania by the Alex ila ni aramakire ndiraugaga mano wanje gutu koretwo turi arata kuma 19 akigithia mugunda uyu matukire manake no bebe cia kinya tene gutwarwo githei na kwenda alama ya dukuduku ikaingia reke twarire toka hapo mimi najua mahali kisiagi iko ke twarire anyway
Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũtũhĩmbĩirie ithuĩ twĩ kambuni ya Pecheta Properties endia a mĩgũnda. Rĩu rĩ na huaĩ tũrarĩ na ĩka 5. Tiga. Andũ matiũĩ twĩkũ. Ndige. Bomera twĩkũ. Ndige. Bomera twĩkũ. Thithia ngenia atĩ kuga atĩrĩrĩ. I am putting myself online. Atĩ nĩgetha atuĩke international. Koguo Viki geithĩka mũno na Viki uni inbox thaa ici. Tũrĩkie biashara. Uni inbox hizi tumalize biashara. Yes. Uhana investors yogirona huwa investor Regina kila investor Joyce, investor Wangoi, all the muhanane. Nacio the turagweta. Na njugi atiriri. Muiga twayanite mohoro. Yes. Baithe ndumiriri wa mukirite icakuhi. Ndina ndumiriri ya hinahi no ne ngumiheana. Area ya Madam T. T. Madam T. You know, Arugete, I am seeing. Mimi, I want to expand my territory. Ewe ni guthukia ndumiriri ya ica ikuhi. Ndigane na maundu macio. Ndatiga. Gaceka gugerete. Ni wenda kuheana ndumiriri ta. Ari othe maigithitie thiini wa Abishai City Garden. Yes. Na ni muigireire deposit. No kambiriria kuriha. Na angi ni marikitie kuriha. Ni wega undumire passport. Colored passport. Ni wega undumire ID. Na ni wega undumire KRA pin no ndo wa mitaratara ya uruti wa title. Yes. Tariu by the Alex mena iva. No minya andumire documents no colored passport. Gwiciria arauga nitakutumia nitaka. Dali. Ndakihurega selfie mwana itu. Nduramwirite uguo. Ndiramwirite piga moja ra ona smile thiko ici tiuragia. Karekia guthie kiria manicure. Atuma bica ndukae gucoka kumiposti. Namba ya gutwariria ni 0725 342987 oro ringi 0725 342987. Iyo namba ri ukwaraniria na CEO Madam Phyllis kana waraniria na nie no ngari kugerera 0116002211 oro ringi 0116002211 kana waraniria na COO Farodhi kugerera 0798008008 oro ringi 0798008008. Waambie good reuli form ni gani? Reke tambe tumataririe turu tuigana ona twigie mugunda uyu ona tukiurikagia na project ino turamita Abishai City Gardens Malindi no ni undu wa gukorwo na bane ne andu ale magurite guku actually 99% ya andu magurite guku me diaspora koguo turona no itwo Abishai International City Gardens Malindi na project ino ni ya acre 37 project ino ni ko iriguo ni kurikia turarikia nigetha iriguo project ino ni temetwo barabara ona utuika ni iramerire tondu turatemaga gukiuraga riu ona breka ni cio irakwira we bara no akwina mahuti me bara ona kwi mbembe cihanditwo bara ungikikuruka na kiendanda project ino ya acre 37 ri turamendia mbeca cigana kana turamendagia mbeca cigana turendagia 500,000 kwi muguri wa cash arihe 150 ita deposit icio ingĩarihe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ucio ni muguri wa cash nake muguri wa installment agure ciringi 600,000 aigirira deposit ya 150 icio ingĩ arihe kwa ihinda rĩa mĩeri 5 undu wa ubatie kumenya ni ati thogora ucio twakuhe ni inclusive of title deed aya utanagura ri what are the social amenities thitima ino igerete habara-ini barabara ni wayo ndiragwete igerete thitima-ini mai magerete huya bara na thitima are we together yes na riu ri taito tutikiuga tayari na ni inclusive thini wa bei uragura beko ni twikirite tugatema barabara na riu ningi tugacoka tugatigirira ati ona ni twambeta tugatest tiri uyu tukona mbembe ni iramera na ni njega uigire ku mbembe kai kabagi ni kamoro wa ithiru wirire atiriri producer ni gwe ndiraigua kiaria ona rwimwe twako yo muthi ndana mukiria ndari gwa atiriri ai mwana witu kwana atia riu ri ni wega njuge atiriri uga andu a Ngai mweko igire mwambiririo mwega na waitimo mwambiririo mwega kana mwambiririo muru mwambiririo muru no waitimwa
No wait. Kwenda ko thira ya mwana mwega no nda ni au ni ko ingesa muno ya ya orokarau kwenda thiboje joro karau nda pikie mwe choru iria intirari horeru ndari kiraga cithomera thimo iria cia muthuri muratari intirari horeru Vikejira will call you after the show. I'm waiting for your call. Let me release the breaking news once and for all. Turari na eka 37 ni 37 na by Hawaii gugikinyeria muthenya wa ira hwaini turatigetie less than 5 acres neguo turatigaretie eka itanyiheire 5. In fact turatigetie eka 4 na kwaria ma eka iratigarite 1 2 3 4 na wira wa matoi ma haha ni turathire twina kindu etagwo optimism ni turaimire ha twina mwirigiriro munene we are optimistic turari na mwihoko munene na wira wa ma Ngai ni atuhotithitie na gatuteithia kuhota kwanirira client mweru ureketie gukua eka 2 client mupya makofe agakua eka 2 koguo thaa ici tuoka gutangatha ati twatigia eka 2 peke yake. Yes, 2 acres only kabisa tuhinge Abishai International City Gardens Malindi neguo tumirekererie kuri ma investor thuri moke meke mundu uria kwenda already ndi mutume jeki uria gwenda client ni ajerete go there dig plant this haya investor cio ona thutha wa kuga arenda 2 ni acokete agaikia deposit ya roro hakuhi 300,000 ya rora o hakuhi Bethe ndai na ithako araugire nie na ndai karathi ndeka mathabu ri shamba unaweza lima. Yes, icio bebe iratigwo na thutha riu kai twatigia eka 2 peke yake macio ni mohoro ma hinahi na maisha ikuhe kuma metha-ini ya Nungari na Baruthi ati twatigia eka 2 peke yake tulikunja jamvi la shamba sawa sawa. Yes, akorora na itanya ria kuya eka 2 cia hamwe we are very sorry tondu as we speak haria turi ndungiona eka 2 cia hamwe ucio aronire 2 cia hamwe ndirete andu mundu kana 2 cia hamwe aria wa mutumio muratari turamwitaga wa Njuguna wa Njuguna mani turamwaririe na niwe waigania kuhurira wa Njuguna ndirari no kumwariria nilisahau wa Njuguna tuguikara uguo na muyoka nawe mwana witu riu wa Njuguna akori ukwenda eka 1 niwe yaria tene kugo hena eka 1 ikando na eka 1 ikando niwe gabiarie nigetha tukiri he undu ucio koguo niwe gatuge atiriri we now have 2 acres officially na eka 1 ikando na iwe ikando akorwo ni urendaga kuingira project ino ya Abishai International na we diaspora ni urenda ko join investors yecio ge diaspora kina Karo kina Mother kina Joyce kina Regina kina Fidelis kina Tabitha kina Sarah kina Frida kina Alex kina Joshua kina Elizabeth. Yes, hawa wote kama unataka kuwa join you only have few minutes to do so nigetha uhote kwigwatira eka icio cieri ubatie gutukinyira na Nungari ni araheana namba cia thimu na ne cio ici. Yes, CEO namba yake 0725342987 oro rigi 0725342987 etagwo Madam Phyllis ni ukumukinyira wandikire SMS tuma message kuri WhatsApp tuma ona ina ya mugambo ni gugucokeria kana umuhurire thimu no ujaririe kugerera 0116 002211 oro rigi 0116 002211 ona kana waranirie na COO Baruthi kugerera 0798 008 008 oro rigi 0798 008 mwarenie tumira ndumiriri nguhi urathimo undu hena guo Kolesa kama lugita mako. Javere tagotea. Tiga. Javere tagotea. Tiga na girika. Ya natikiri ando. Ujo before giri ando kiti. Tiga. Washa hiyo. Nuri. Ando kai tutigeti eka yire. And we really appreciate. Na he undu moni ndathoma. Andu othe magura Abishai. Ne andu akeni.
very othe matongoretio ni Alex na Eva magacokwo ni Joshua na Jane tikano ranyita kapo maneno Regina ni aregire kuhika we tiga kwanjia kuonera ciana ciene aregire gaba kwaria ma ari akwira ni ndaregire atiriri twirigwega kwa nini njui ni amethaga andu haha asa wait my friend you siwezi ficha karibu nuona producer Regina ajeri atiriri nuona producer ruthi no ngure migude yothe njoke hikio asa tathikiriria aboti nuona producer nuona producer ni investor nuona no ngari uria thongithagia u ndoreta muico-ini na aroko kahora na njaro nuona producer producer ni investor yetiguo riu kione Regina okete na ngondo ciake na producer hau na ngondo ciake iyo boma inaweza simama ari no agwa tu tuole producer ni muthio ni muthio no kugeragia nigetha migunda eno neno inyitane Regina ri wa mbere mundu ecigwa koragwo ya indo ki family Regina ri free time ri wira wake no kurura Mall of Emirates agathi atinda kou ona no kwenda haimba Burj Khalifa ni Dubai kuguriria atari ni undu wa gukorwo ecigwo heka wa indo nesigoka na single ship ate tawithwire hindi ite na family yako ari ndiwira-ini niguo haya Regina hindi ria wira-ini aimira miradi katare we no araingirira karagiria ndagika cigana ndirakwira ona hau kwirorera gutuika convinced na ndakwira ni gutuika kuingirira mwana ucio okay we nduragira na we nake ntukumurorera we nduragira na we nake reke ngwire ntukurora mwana ucio tare brother ya producer ngirora ri ona ke ni investor kaba turore muru wa nyina asa no nduraga ni njuge riri muthuri wa Regina ndaga wa mbere ndari Kenya na ndari Dubai ahaira qualities ngimaka ngeke mwera riu mwana witu ri ungikaga gukorwo ni ugathie US to muthuri ndamurora wege US riu Ngai ni ukimuteithia to korwo igiri arenda muthuri urarie githungu na iniuru well ndikwenda kuheana qualities agicoka kiuga arenda height iho ari murorago ndikwenda kuheana qualities no ke ndungumirire Regina thie na mbere na kuigithia biu ona no ko muthuri ucio ni ngagwethera ndimugwete ha online noke tokoroma ni wanjetie agency ya pairing na ndiramenya tondu ndambetie no ngena ni kuritu kuringana no ni ta pairing ureka pairing ma ndambetie na ngena ni kuritu okay ati where did wa muyongo wa moya twikire bloga twamo inspire ndirorire rucire rungi live aingirite kundu thiini kwanja riu aratiga aseta thimu toiguage akiaria na kamaiki kugua gibanga acoka akoima nyumba agathie live wa muya twikite busy na TikTok YouTube wocira riu ndirari ha wega twikite busy muno koguo mundu gwitwo wa Ngui Ndung'u wa mone atwikire blogger a content creator aruta cieri sawa koguo mathie kure YouTube mucarie wa Moyo Rainbag mugene ni ndamwituma kou muthie mugaburuge sawa kabisa to ona atweka bro ndabathie kura guku by the way tumere eka ni igire na itinyitanite nie ndirona Wanjũgũ na taribe uguthina Wanjũgũ na ati bro the guy being single does not mean you are idle ni ndatariria by the way ndatariria atiriri urarehe bunjo ni Viki ndatariria atiriri ti indo ria ti ukowe ya indo nduri wira woima wira ri uthiaga ku mundu single ni ngwenda mandaririe wega tono ni ndo ima wira ndi mucie gwakwa haya we woima wira Viki ri ungiona gwe no ko Viki nake ndai mundu reke tuigue woima wira Viki ri ona haya gituna ni bawarikia wira Friday kwenda Saturday na Sunday ona githie beach Saturday Sunday uma kanitha uthiroka ugathie ku gucemania na ma investor na ni Regina ni ndonire ya indo gucemania na investor tondu Regina imira wira akoragwo ya indo biu Regina ni acemanagia na ma investor after guthie mawira make arikia ni reke rimutetere very idol ungikona mundu uraigithio uri ni acemanitie ta na producer akamucanura is sanura akona muigithia is good riu gwiciria no taido ona ni ndanyita wa Viki athikereria
Akuthako wako akirora movie indo. Aikwa acha. Parodi we mutume kuingirira muiretu uyu. Igereria ngwire. He moro ndaingirire moro no nyitanite na Burj Khalifa ri. Ndakorire agikuyu. Umenya uthire handu matari. Tuko kila mahali. University cia iko niko origin eguka. Na ndamuthimira. Atari wira. Ambiaga bururu yo niki. Njira bururu yaita wate na githungu. Gwiciria ni riri. No igua he karumbo kaine kwa tiriri. Hebu jitokeze. Jionyeshe sasa ndio anajitokeza anajionyesha. Hajui ataono anaweza pata hiyo. Ate vikiara kama ndo athiaga here that here there. Yenya in fact that mbio. Ni rera indo. Leo igerera ciringi. Tariwa nani wodego kwa maridi to wanya brenda ni goko ri. Ndari kia wira haha ri. I will become idol automatically. Eni. No thodi na iro biguthi gwetu mahatha to kwa na gira. Beta tiga ndugukorwo wi idol. Ndirakwira producer ri. Ndirakwira ni ka investor. Mwanyitana nige gugucanura tundu twiri tutatu. Ona kuingana na uria ndirona producer tiga itekwanirira ri. Mwana producer kwa idol muno. Athia uthaka puru. Asa ndirona te gukuonia riri. Miradi ya kuiga mburi. Hena mburi ciho ndirona guku. No ngarito ndirenda twarikia project ino ri. Ni mburi. Ukage guku ri. Ni. Nigetha ugoka. Ngaguthinjira nguko ya kienyeji. No bata ni ukahura report tena. Wanyita? Ndirenda kwanirira miato yakwa yothe. No he mwatu ngenda uke wone. Tondu producer ni arathia kigucagio kahora maridi kahora. Na riu ni na nini ndigathina kamwe. Ndendo mendete kugeria haha, kugeria haria na haria. Nigetha njikarite nawe kaigua nginegena. Mugikuyu akiuga atiri. Mundu wetu thima mtu ingi ndekaga atia. Ndagaga mai. Gaka kahwa wina ki? Na kangi. Riu miatu yo ri niyo tuma wigue nginegena twi nawe. Ikara ngihura ngagirwo. Riu koguo guku ri. Ni ugarurire. Uhorerete thiku igiri. Arafu ndira twina macaria ri. Twina macaria uria wa Pennsylvania ri. Mwaka guku tari uguo mathegu kana Joyce ri. Haria makari choma zone ni. Ati ndimarehe base. Haria makari nguku ya kienyeji na choma zone ri. Ndigetha baba abe ndore ni woka marehe. Ati ni iri utua guide. Mabe marie. Macoke mathie mugunda. Maingira Hell's Kitchen to ni juu ni makanoga muno ri. Imati kuhota ringi. Macokio ha base. Nego cokanĩria indo hamwe. Cokanĩria indo hamwe. Rĩu tuge atĩrĩrĩ gũkenerera mwago ũyũ wa Abishai International Gardens nĩ ciringi 500 cash. Oh yes. Ũnjĩkĩrĩre deposit ya ciringi 150. Icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 3. Very true. Kana ũthiĩ na mũtaratara wa kũrĩha kahora. Ciothe ũkũndĩha 600. Oh yes. Ũkwamba ũnjĩkĩrĩre deposit ya ciringi 150. Icio ingĩ ngũhe mĩeri 5 ũndĩhe o mudogo no rekie na warekia gutire mbeca ingi ukahurirwo thimu wirwo wongerere ati ni harangire kamuhinga gutire mbeca icio ni njiganu ithwe twita company ya Pecheta Properties gutigirira twakurutira title na ritwa riaku na title mundu atagakuma thutha kwanjia gukwira he mugunda ucio ni wakwa hapana shamba ni yako lima na nigetha kuigithia ri ndukihure thimu wandike ndumiriri nguhi ona umiandike kugerera WhatsApp ona kana utume ya mugambo kugerera 0725 342 987 ororingi 0725 342 987 kana 0116 002211 0116 002211 kana wananyenye na COO Farodhi kugerera 0798 008 008 0798 008 008. Hayo nduramakia no ngari. Gani yo? Mundu gwitwa Alex ri. Aroiga kainde tukuboe kamwarikia Wa Alex ri wakorwo wagirete cigiri iguru. Teriga ni maikarange cikarega kuguru. Alex ni ati tamaka niwe tukunegere. Alex tutamujoini hapo. Alex we brother yetu ni ati ndagehe mukana waku agakuna bebe cia githei acoke ati ni ekuboeka. Riu ukimenya uguo niguo roiga ni ekuboeka muno. Ni ne ndigera studio tukaiga halo. By the way. Ni ndigera studio tukaiga halo. Ningi wa ngora guku ri.
tutakuwa tukifanya. Tokerea ngoko ni tuligagira live. Ndio hizi kuku tulizoeleza. Ndakwira no. Egegwire. Tumanengere zingo. Teria murwa ithu itu ahindire ha. Acha hau hatingia ndio zingo. No. Choma zoni hiyo. Ile mboga bana. Hatutachoma zingo. Mboga yenyewe. Ndigwetekera. Hatutachoma zingo hapo. Teke no muhaka usemanie na andu umenye nikimedete tari nie muthweri nyendete nzingo ucoka je ko jira ndu kuthondekera zingo niki atirere uthie ku na thweri yaku thweri yaku na thweri yako ka kando tari by the producer guthie ka zingo ngiona ni ajia gwika guoko hua riu niki una haribu mambo riu one of the reason people should know is that a land is a land is blessed. And is a testimony of how the balances payment timeline. Yes. Waigwa. Mugunda ni kindu kirathime. Ndufatie nginya kung'ang'ana ukiriha. Tap the grace tukiendanga. Na no tap ya Alex tonu wanarehire na wikisi. Niye siake ndiaragia. Siake ndiaragia. Ati sipo ako hapo kwa sababu naona trespasses. Gari akiwa na bagi ya mahidi. So goni arona rumondo rugire we anani etirwa kone ro producer. Idi yakwiri aroka na ngori. Taigwala kiruti ile olira. Ati asisemi ati tunamiss next project. Ndio asaje ne olira akarutika. Wegwatire mwago wa Abisha International Garden. Roge the Richmond Kane kuma kuria kwa Express Terrazzo and Richmond woza by the way mwana kahendire keki muthenya uria aya ona wani Richmond Kane muthugu gwento muthugu eta Richmond Kane ari hau ahendire keki edie keki muno we riu mwago uyu no ciringi 500 kana 600 ikira deposit ya ciringi 150 icio ingi urihe kahora urikie namba no iria aria na COO Farothi kugerera 0798 008 kana waria na Madam Felix kugerera 0725 342 kana ojaririe nie nungari kugerera 0116 002211 riu no garire by the way ne wega ona tukiuga maundu macio mothe ri taba ujiria atiri unasikia Joyce ni kama kana kuja hapa na unaona ucio ngi nake asa ameniambia meki na Joyce katakiri mutumia bonge alafu wewe na ginya dread yana dread we togo koroni ya agirira wala zile kaire tu togo koroni ya agirira wala zile kaire tu aliniambia na ati tuna compete moya to mebisha aliniambia at least mother ne atoma bisha we have now confirmed mother na wamu maratwara no maigana ugo sasa waambie the niceness of this garden tamere wakiland after garden tunapeleka happy base pale juu na niwe gatwire Joyce na twire mother tunio maramba uka site makinya maruta iratu me connect na teri no na kuranga uguo there is a very serious connection how ugurete uka make sure no waruta iratu range na maguru ne kuga tuetereire Bible verse niwe connect na hena kirikaniro mwarikane na tiri ucio umekubaliana ukubalike tiri ni ugugwitikira yes yani removing of shoes yes and how to hatheru no ne ginya ne haku mwigwithaniria tani urenda kumera haria ugakanyangithia kuguru ni ukegwatira yes na wa maithati wa ruthiomi na na actions speak louder than words. Yes. Eti hakuna haja ya kuongea, nimefanya kitendo cha kutoa pesa. Sasa yes. Ni ku occupy. Ndaraga by example ndina hamukira tuni hende. Ndari mande ko matire ko raga kwende. Tuga no yakwatira. Jeje ya ujagia kiga. Ndiraga hareke sisi ugane haku. Ono yakwa hali haku. Aya, mwago weku ri utigarite wai kaigire tu. No hare jina no lage. Yes. Don't try that. Don't try that. Jina ri eka na kamwe. I don't try that. Na kuligana uria thiete na mwethere wake wa mbeca. Mirona mugia muthuri ni ambite kuiga ita 10th agenda.
we koguo indo ici ciake ri no anjihokere ndimage we muramati ngagaya tunini gatwarira babao we muramati na tu hao nikagetie tu matuko ndari bebe nyingi kana ngoje nyingi matogoro renda guthithia bebe ici uthwarire tiana tu kamutugo curu we nano muhogo kumwegerera mutu ucio ukeikuriza mwaga wekuo tuwekane twire tutigarite Wanjuguna bonga mapema ndio best Wanjuguna turakwirire ira wache no ni uyu muhitia mwana ni urariganirwo kwari asa kirendere kireri na manya funny enough igiragira kuririkana kuhurira Wanjuguna ko turari producer to twina producer no ne athaka puru muno uyu na ndirona atiriri atire wa bata wa ithuĩ Kenya tutire tugitanga ati no guthie gutwakirisha kuria uyu ni tumutume mwena ucio keheo ni ari mwana uyu ni tumutume ni itange githaka nake keheo ni ari o tagwo hindi ciothe ndigithaka keheo ni ari ni reke ndimurutagire mibira ru atire bata wa kuhutwo kimenya no uri andu Ngai tugioka haha rĩera-inĩ rĩ nĩguo kĩgĩna kia hakuhĩ ngiri matatu gĩatumwo nĩ ũrĩa ũroire ĩka igĩrĩ hwaĩ waira na nawe kũu nĩ kuga aroigire kũu rĩrĩa atũma rĩ twamenya very serious ũguo ĩka igĩrĩ nĩ ciakorwo ciathiĩ tũtanaingĩra rĩera-inĩ na rĩu twatigarwo na ĩka ici igĩrĩ nĩgetha tume gũkũ tũthiĩ bũrũri ũrĩa ũngĩ ũrĩa tũgũtũmwo na nĩ wega Alex ambike mahoya tucokage na ihenya na muhebe ũrĩa ũmunye twakorwo nĩ kwa Alex muhebe ũyũ unetwo bebe ha producer muhebe weherie ndio ya suspect huko ni kwa Alex producer ndigwenda bara bebe nĩ nyũmũ cia gũtwarwo gĩthĩi rĩu irutwo tucimbũre rĩngĩ yes rĩu rĩ twatigia kindu gitagwo kuiriga na kuhe andu title deeds no gwete hau twatigia go fence na kuhe andu title deeds koguo wona ici igere ciathie na Wanjuguna mitaratara riu ko professor wona ici igere ciathie na Wanjuguna no kuiriga na no tumondo tuku paki eni tutigirira riu title Alex ri tane ambia thikiriria ha Alex tafadhali wihure ka selfie udumire ka passport mathe ungeketio passport ri wihure selfie no gabica ona no kuhurwo bica uguo ikirie no ngari nigetha undu ucio rikirire na kindu gigwitwo KRA pin na kibande giaku mwana wa nambere na wana those three gutie kindu kingi na actually no kiheana email address ni undu wa information ya gutumirwo na email however email iria tukoraga cikiritwo gathini wa KRA pin ni iria twahingurite uguo tukea pin andu ingi matuirie password uheana iria current na by the way title ya umari na mbe mwe no unjire nguigire ugoka kwiyoera title yo we mwene no undumire mundu uria wihokete thini wa wabici ndimunengere title yaku ni agekira thairi na nengamuhurira bisa nengamuhura bisa etawira wa ati ni amukira title yaku undu wa gatatu tondu gicunji kinene kia aigithia aitumeje wa bururi no matumirwo na DHL no tondu riu nirenda gutuma kiongozi nja wa bururi kuria agakorwo agithie aria magurite mugunda kuo niwe agakua title ici amurehere na by the way tu urona tari theru ri na nacitwara ni wewe utapeleka nimepelekea watu na mimi utaniasha hapa na mashamba mengine niki hype taru for example ko Joyce Danoka na Martha Danoka na mena Regina na ku ingekameta haria Jumeira Jumeira mete hau nimeta haria Jumeira kana Deira mati Jumeira Deira kameta handu etagwo Deira moke hau tuigire mukawe hau uria gwo ngima na githeri moke hau ndimanengete title deeds ciao atiri hau mahatire na irio cia firifi nigetha ndigire Regina ni ari ha ranjio tondu na kibebe ciake igi okay tire hinya kuma giteithia no ni rati kundeithia ora gati atire bata kuongerera maidia nuceni atire bata tiriri Just Gashogu aroria where is this oh my kwa nini sikuwa nimewaona kitambo hapa ni wapi Malindi ekane mutaririe kahora Malindi twe thini wa Coast Region kundu gwetagwo Kilifi County kuria gikuru mokite na njira nene
Kilifi nĩ kũĩkaine wega gwĩ itũra rĩtagwo Malindi. Taũni nene mũno na nĩwe ĩkuĩte airport thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno. Nĩ ĩkuĩte bengi ciothe. Nĩ ĩkuĩte better part of iria. Na mĩkawa mĩnene ta billionaire. Kono igua mũkawa wĩtagwo billionaire. Kono igua mũkawa wĩtagwo Ocean Beach. Kono igua mũkawa wĩtagwo Sandy's Dream of Africa. Nĩguo. Are we together? Gũkũ Malindi no kuo kwĩna indo ta Hell's Kitchen, no kuo kwĩna indo ta Falcone, kwĩna San Marco, kwĩna Dubai ndogo, kwĩtagwo Mabrui, nĩkuo kwĩna Mida Creek, nĩkuo kwĩna Vasco da Gama Bridge and Pillar. Gũkũ Malindi nĩkĩo gũtarĩ andũ a Ngai. Ona Portuguese kapo gĩkĩrĩa Portuguese temple gĩkĩrĩa harĩa. Gũkũ no kuo ngĩ-accessera Tsavo National Park. Gũkũ no kuo ngĩ-accessera mũtitũ mũnene mũno wĩtagwo atĩa? Arabuko Sakoke. Nilipita na huko. Karibu nishuke. Karibu niambie wacha na tothoma mabuku-inĩ. Karibu ndirakwĩra naguo protection area mũtitũ-inĩ. Ni protected we. Gũkũ gwĩ bara ithatũ major. Barabara ya mbere nĩ ya kuma Mombatha gũka kũndũ gwĩtagwo Malindi. That is number 1. Faraya Kilifi. Bara ya kerĩ nĩrĩa yumĩte Malindi ikagera Saragate bypass ikoimirira Tsavo na ũngĩthiĩ na ngari no ũkĩrĩre Tsavo ũthiĩ ũkoimirĩre kũrĩa Manyani kana Voi. Are we together? Barabara ya gatatũ na ya bata mũno nĩyo tũrahũthĩra tũgĩũka kũndũ gũkũ. Ĩyo nĩ bara ĩrĩkũ? Yumĩte Malindi ĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Mpeketoni kana Lamu. No rĩu rĩ tũramĩthiĩ ndagĩka 10 tu tũka branch. Tũrabranchira ha. Tukabranchira harĩa rũĩ rwa Sabaki bridge ĩrĩ na nĩherwo maborithi cia boda wa branchira hau ũkaingĩra barabara ĩrĩa thiĩte Maraba nĩwe thiĩte Dakacha na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Waingĩra barabara ĩyo rĩ kuma harĩa ũraingĩrĩra gũka haha ũrahũthĩra ndagĩka 25 minutes. To nĩ rami peke yake. Gũcoka gũka kũingĩra haha ũrahũthĩra ndagĩka 5. Harũ ũrahũthĩra ndagĩka 10. Abana. Nĩkĩ kũrathire? Na nĩkĩo gatũma ngwete twendire tondũ kuma hau Sabaki gũthiĩ Malindi town 10 minutes. Nĩguo. Naguo twendibae ici ingĩ cia haha rĩ. Twendine cia harĩa rami-inĩ kũingĩra ho kaingĩra na 5. Koguo igoka 35 to 40 minutes. Haha barabara ĩno tũgĩũka ndĩrarĩ njĩkire Maramu. In fact ĩrangirĩndirwo twĩ gũkũ na ĩrekĩrwo Maramu. No menya rĩu mũndũ ta rĩu Regina rĩ. No eke rewinding. Ambia uge atĩrĩrĩ oya mũraingĩra na ndagĩka 10. Mwanyi ndagĩka icio cianyiha nĩkĩ? Elezea. Cianyiha tondũ barabara ĩyo ndĩrekĩrĩtwo Maramu ĩrangirĩndirwo twĩ gũkũ na ĩrekĩrwo Maramu. Rĩu tatari rĩu tera madam ũcio mũgũnda wega wa mũgũnda ũyũ nĩkĩ? Rĩu wakinya mũgũnda-inĩ ũyũ ũrĩ ũratũngwo nĩ ikĩngĩ cia thitima na waya cia thitima tondũ nĩ mwĩkĩre thitima kana thitima ĩkĩrĩire haha maĩ makĩrĩire hau mũbaibũ na rami ĩ hau rami sorry barabara ĩ hau ya Maramu ĩrĩa yumĩte harĩa ũrakinya rami-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ ũkuona kũndũ kũhandĩtwo mbembe na nĩ kũma iroma. Mbembe nĩ ciumĩte na nĩ iria irageragia tĩri ũka nĩ fertile. Tondũ kũrarĩmirwo rĩa mbere. Ma nĩ magetha ma mbere. Nĩ twanyita. Rĩu rĩ na mũgũnda ũyũ nĩ fertile wega na tũrawendio 500,000 kũrĩ mũgũri wa cash ũrĩhe na mĩeri 3 kana 600,000 kũrĩ mũgũri wa installment ũrĩhe na mĩeri 5 deposit ya 150. Icio ingĩ mĩeri 5 kũrorĩkĩtie. Mũgũnda ũyũ rĩ wĩna bacons. Mũgũnda ũyũ nĩ wĩkĩrĩtwo baconi na ingĩrĩkia ritho ũguo nĩ ngũmĩona to baconi ya tũrekĩrĩ nĩ baconi ndaihu nĩgetha ona ũngĩgaikara mĩaka 10 kana 20 no ũkahota kũmenya harĩa barabara ĩrĩ tondũ hena baconi ndaihu mũno makĩria. Yes. Kwena lipa mdogo mdogo. Lipa mdogo mdogo iko na nĩkĩo tũroiga wona ũigĩrĩra deposit ya 150 tũgakũhe mĩeri 5 ũrĩhe kahora kahora nginya ũcoke ũrĩkĩrĩrie. Na rĩu tondũ kwaria nĩ kwenda na ti gũtua cira na nĩ ũndũ wa gũkũhe ndũmĩrĩri nyingĩ ciĩgiĩ wagĩrĩru wa mũgũnda ũyũ wa Abishai International Gardens nĩ wega waranĩrie na ithuĩ kũgerera thimũ ya COO na nĩyo 0798 008 008 0798 008 008 kana waranĩrie na niĩ Nũngari kũgerera 0116 002211 0116 002211 kana waranĩrie na Madam Phyllis ũrĩa nĩwe CEO wa kambuni ya Pecheta Properties kũgerera 0725
342-987 0725 342-987 wegwatira mugoda ucio thogora ucio twakuhe ni inclusive of title deed na undu uria gukumakia ni ati kuri andu twendeirie marenda mairigirwo ona tukirikaga mugoda wothe mairigirwo na mambiririe kurimirwo ni nungari haha niguo gutigirira mundu wothe urenda kuirigirwo kando mundu wothe urenda kurimirwo ni a oversee process iyo yothe undu ucio ungi ni atiriri hayawi ikia thimo huwa ate turendagia eka 37 tutigetia eka 2 peke yake na riu wajogo na ngio yewe imwe no yu mudada uroria where is this twahinga ando ngai eka 2 mutitharane turikie eni no kuri mwenda watu na next week twe live na Alex ni arenda maundu maya muno no ngari turikirie hau tondu rucio ni gwa kigongona na ningwenda uhiuhe nigetha ndugagitigwo ni ndege na undu ucio ngi nguririkanie no ngari kundu guku ni ugubatara uguthikiririe wega na uthikiririe mugambo wa tiri wa guku tiri wa guku ni woetwo ni mugikuyu na njira nene muno makiria investment nyingi ni ciikitwo ni agikuyu mikawa iria mingi hindi ya athungu matarari kuo hindi marabirie gucoka no ihota kuruta uira ati iraceragwo ni agikuyu na njira nene muno tondu ingi ni magurite migunda guku na ni mareka investment nene. By the way, andu aingi ona aria me migunda guku matitinda magiuka moka once kurora kuhana atia marimithagia makauga mahandirwo kiria gwakinya ihinda ria magethari niguo mokaga na mokaga na rori ikafokera kiria irafokera akoya kiria roya agacoka matura na process yo igecokera arahandite mbembe rita ringi akahanda mihogo karuta mihogo agekira melon na muturire ugagithie na mbere undu ungi to nginya uke urime ariwe kwina andu aria marutaga wira wa kurimithia makahandithia makagethithia ona magawethera thoko. Thank you so much ni undu wa kugia na mwihoko na igwe ukoya mbeca ciaku ukaigirira na ukagura mugunda guku Abishai International Gardens ona twathie na ruhuho guo rathi kabisa